Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Maritha. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Jeremia 15 kamũhari ga 10, 16 nginya 21. Maitũ, kaĩ ndĩ thĩna-inĩ? Wanjiarire nĩkĩ ndũrengararanagia na ng'eng'anaga na andũ bũrũri-inĩ wothe? Ndirĩ na kĩndũ ngombithĩtie mũndũ kana ngakomba mũndũ kĩndũ, no na kũhana ũguo andũ othe nĩ kũnuma maranuma. Wanjarĩirie na niĩ ngĩgũthikĩrĩria wega, ciugo ciaku igĩtũma ngene na njanjamũke. Nĩ kũmenya atĩ ndĩ waku we Mwathani Ngai mwene hinya wothe. Ndiaikaraga ndundu-inĩ ya andũ arĩa mendete o gũtheka, ona kana ngĩkenanĩra nao. Ndaikarire ndĩ wiki o ta ũrĩa wanjathĩte, njũirwo nĩ marakara. Ruo rwakwa rũraga gũthira nĩkĩ? Nĩkĩ ironda ciakwa irakĩrĩrĩria gũthea ikaga kũhona? Ũgũkĩenda kũnjũraga ngoro nĩkĩ, o ta karũĩ kahũaga hĩndĩ ya riũa? Nake Mwathani akĩnjokeria atĩrĩ, ũngĩnjokerera nĩngũkwamũkĩra na nĩ ũgũtuĩka ndungata yakwa o rĩngĩ. Ũngĩheana ndũmĩrĩri irĩ na bata handũ ha kwaria matũhũhũ, nĩ ũgũtuĩka mũnabii wakwa o rĩngĩ. Andũ nĩ mekũhũndũka moke kũrĩ we, no tiwe ũkũhũndũka ũthiĩ kũrĩ o. Ngũtũma ũtuĩke ta rũthingo rwa hinya rwa gĩcango harĩ andũ aya, marĩgũtharĩkagĩra no matirĩgũtoragia. Nĩ ũndũ nĩ ndĩrĩkoragwo hamwe nawe, nĩguo ngũgitagĩre na ngũmenyagĩrĩre. Nĩ ndĩrĩkũhonokagia kuma moko-inĩ ma andũ arĩa oru na hatĩka-inĩ cia andũ arĩa matarĩ tha. Niĩ Mwathani nĩ niĩ ndoiga ũguo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani nĩ ũtuĩke mwĩgitio wakwa mũthenya ũrĩa ndĩranyamarĩka. Mwathani nĩ ũtuĩke mwĩgitio wakwa mũthenya ũrĩa ndĩranyamarĩka. Ngai wakwa, ndeithũra harĩ thũ ciakwa, njiga handũ haraya na igũrũ, nyume harĩ thũ ciakwa. Ndeithũra harĩ acio eki maũndũ ma waganu, ũkĩhonokie harĩ andũ acio a thakame. Icokia. Mwathani nĩ ũtuĩke mwĩgitio wakwa mũthenya ũrĩa ndĩranyamarĩka. Thima nĩ kuoheria moheire muoyo wakwa, nĩ hĩndĩ andũ arĩa me hinya macokanĩrĩire, na ti tondũ wa rĩhia rĩakwa kana ũndũ wa ihĩtia ndĩnarĩo, ona hatarĩ waganu njĩkĩte, nĩ kũhanyũka mahanyũkaga magaikara methagathagĩte. Icokia. Mwathani nĩ ũtuĩke mwĩgitio wakwa mũthenya ũrĩa ndĩranyamarĩka. We hinya wakwa nowe ndĩroragĩrĩria, nĩ gũkorwo Ngai nĩwe rĩangĩro rĩakwa iraya na igũrũ. Ngai wakwa nĩ ekũndũnga na ũtugi wake, ningĩ nĩ arĩnjĩtĩkĩria nyone ũrĩa ngwenda harĩ acio manjohagĩria. Icokia. Mwathani nĩ ũtuĩke mwĩgitio wakwa mũthenya ũrĩa ndĩranyamarĩka. Ĩndĩ niĩ no nyinagĩre hinya waku, no ndokage gũkũngũiya ũtugi waku o rũciinĩ, tondũ we nĩ ũtuĩkĩte rĩangĩro rĩakwa iraya na igũrũ, ũgagĩtuĩka ũrĩro wakwa mũthenya ũrĩa ndanyamarĩka. Icokia. Mwathani nĩ ũtuĩke mwĩgitio wakwa mũthenya ũrĩa ndĩranyamarĩka. We hinya wakwa nĩwe ndĩrĩinagĩra ngĩkũgocaga, nĩ gũkorwo nĩwe rĩangĩro rĩakwa iraya na igũrũ, o we Ngai mũnjĩki maũndũ ma ũtugi. Icokia. Mwathani nĩ ũtuĩke mwĩgitio wakwa mũthenya ũrĩa ndĩranyamarĩka. Rwĩmbo rwa Injili. Mwathani ekuuga ũũ: ndigũcoka kũmwĩta ndungata, tondũ ndungata ndĩmenyaga ũrĩa mũmĩathi egwĩka. Inyuĩ ndĩmũtuĩte arata, nĩ gũkorwo inyuĩ nĩ ndĩmũmenyithĩtie maũndũ mothe marĩa njiguĩte harĩ awa. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 11, 19 nginya 27. Andũ aingĩ nĩ mokĩte kũu gũcakaithia Maritha na Mariamu
nĩ ũndũ wa gũkuĩrwo nĩ mũrũ wa nyina wao Lazaro. Na rĩrĩ, rĩrĩa Maritha aiguire atĩ Yesu nĩ aroka, akiuma kũmũtũnga, no Mariamu agĩtigwo nyũmba. Nake Maritha akĩĩra Yesu atĩrĩ, Mwathani, korwo ũrarĩ gũkũ, mũrũ wa maitũ ndangĩrakuire. No nĩ njũĩ atĩ ona rĩu kĩrĩa gĩothe ũngĩtia Ngai nĩ egũkũhe. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, mũrũ wa maitũguo nĩ akariũka. Maritha agĩcokia atĩrĩ, nĩ njũĩ atĩ nĩ akariũka hĩndĩ ya kũriũka mũthenya wa mũthia. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo. Ũrĩa wothe ũnjĩtĩkĩtie, ona akua nĩ agatũũra muoyo. Na ũrĩa wothe wĩ muoyo na nĩ anjĩtĩkĩtie, ndarĩ hĩndĩ agakua. We nĩ wĩtĩkĩtie ũguo? Maritha akiuga atĩrĩ, ĩĩ Mwathani, niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ we nĩwe Mesia, mũrũ wa Ngai ũrĩa ũroka thĩ. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Mũtheru Maritha arĩ mwarĩ wa nyina na Mariamu na Lazaro, na maandĩko matheru mamũgwetete maita matatũ. Hĩndĩ ya mbere nĩ ĩrĩa Yesu acerete kwao mũciĩ Bethania, na Maritha arĩ na kĩyo gĩa gũtuga mũgeni nginya akagũmĩrwo nĩ wĩra. Hĩndĩ ĩyo mwarĩ wa nyina Mariamu aikarĩte thĩ hakuhĩ na Yesu agĩthikĩrĩria ũrĩa Yesu oigaga. Nĩho Maritha okire kũrĩ Yesu na mateta make, akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, kaĩ ũtarona ũrĩa mwarĩ wa maitũ andekereirie wĩra wothe? Mwĩre oke andeithie. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ rĩrĩa mũrũ wa nyina Lazaro arwarire na agĩcoka agĩkua, na Yesu oka akĩriũkia Lazaro. Maritha arĩ mũira wa ũhoro ũcio. Na rita rĩa gatatũ nĩ rĩrĩa manyitĩte Yesu ũgeni kwao mũciĩ, Maritha akĩmũrugĩra irio cia hwaĩ-inĩ, mĩthenya 6 tu Yesu atanarĩanĩra Bathaka ya mũthia na arutwo ake. Kũringana na ũguo twathoma Injili, rĩrĩa Maritha aiguire atĩ Yesu nĩ aroka, atigire arĩa othe mokĩte kũmacakaithia na agĩthiĩ gũtũnga Yesu. Na mĩario ĩrĩa maaranĩirie na Yesu ĩratuonia atĩ Maritha arĩ mũtumia mwĩtĩkia, ona ena kĩeha gĩa gũkuĩrwo nĩ mũrũ wa nyina. Ngoro-inĩ yake nĩ etĩkĩtie atĩ Yesu arĩ na hinya na ũhoti wa kũhonania. Era Yesu atĩrĩ, Mwathani, korwo ũrarĩ gũkũ, mũrũ wa maitũ ndangĩrakuire. No nĩ njũĩ atĩ kĩrĩa gĩothe ũngĩtia Ngai nĩ egũkũhe. Amwĩta Mwathani. Ningĩ ciugo cia bata mũno agweta nĩ kumbũra atĩ Yesu nĩwe Kristo, Mesia ũrĩa weranĩirwo nĩ agoka. Ningĩ nĩ etĩkĩtie atĩ gĩkuũ ti kĩo gĩkoragwo na kiugo kĩa mũthia. Nĩ kũrĩ na kũriũka kwa arĩa akuũ nĩguo maingĩre muoyo-inĩ wa tene na tene. Ũyũ nĩ mũhano mwega kũrĩ ithuĩ wa kũrũgama na wĩtĩkia ona maũndũ mangĩritũha atĩa. Na ciugo cia Yesu kũrĩ Maritha
nĩ ciugo cia bata mũno kũrĩ ithuĩ ona rĩu, na makĩria rĩrĩa arĩa twendete marĩkia gũkua, kana ona mahinda maya twĩna mũcayo wa mũtũrĩre. Yesu aratwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo. Ũrĩa wothe ũnjĩtĩkĩtie ona akua nĩ agatũũra muoyo, na ũrĩa wothe wĩ muoyo ndarĩ hĩndĩ agakua. Na njĩra ĩngĩ Yesu aratwĩra atĩ nĩ mũhotani, na arĩa twĩ thĩinĩ wake, arĩa tũmwĩtĩkĩtie na tũkamwĩhoka, ona tũngĩcemania na maũndũ maritũ atĩa, ona kana gĩkuũ, nĩ arĩtũnyitagĩrĩra na agatwerekeria muoyo-inĩ. Ona nĩ oigire atĩ okire nĩguo tũgĩe na muoyo na tũgĩe naguo kũna. Mũrata wakwa, nĩ wĩtĩkĩtie ũguo? Nĩ tũhoe. Mwathani witũ Yesu Kristo, nĩ njĩtĩkĩtie atĩ we nĩwe mũrũ wa Ngai ũrĩ muoyo. Tũrore na maitho ma tha, na ũtũthaithanĩrĩre kũrĩ awa Ngai Ithe witũ, atwerũhĩrie kĩĩrĩgĩrĩro na atũteithie kwĩhanda wega wĩtĩkia-inĩ, nĩguo tũtikorwo nĩ hinya twaritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre. We ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Weteke wito rurumo, weteke wito rurumo, weteke wito rurumo, kangorurumo kiesheko. Weteke wito rurumo, weteke wito rurumo, kangorurumo kiesheko. Weteke wito rurumo, weteke wito rurumo.